Aha, gatho cia mwanya ngoroge kunyita ugeni oro ringi guku ni gwa Kameme TV turathie na mbere na mutamburuko kwa mohoro no kwa ihinda riri tunyitane na ageni itu na nigetha tukorwo tukiaria igire ithatu cigie maundu ria marathie na mbere na ndereti ino igitongorio ni uhoro wigie thirikari cia matura gukorwo ikioneka taitari na uiguano thutha wa ica ikuhi governor wa kaunti ya Nairobi ukorwo makioneka ta mena magesha thini wa utongoria na munini wake ukorwo agikieheria na kaunti ingi tukiguite kaunti ya Murang'a gukorwo MCAs mate kuiguana magakorwo na makiorota governor wao gatagate ga kuge tuiguite mehuhu ya utongoria thirikari cia matura niki kirathie na mbere turi na Fantas Thuku ni mutongoria wa team Adonai na nigikurikia koretwo muharino wa mbere kuhujia thayu guku florini na ndomwe ona kiare muharino wa mbere gukorwo agikira mutongoria for campaign na twina majority leader kana muhori chief whip ni muhori mucarisha kuma kuria county ya Kiambu etago Elija Njoroge kururia na tugukorwo tukiareria maundu matiganete marahutia thirikari cia matura karibuni sana. Asante sana kuma kwirigana kuhana atia ni kwa muno na Kiambu ni kwega na Ruiru ni kwega muno nderogoithie ni andu a biashara ward na guthomete kuria kanitha wa AIPCA Ruiru ni manjirire ndimugeithie na ngeithie eroreri. Yes gatho cia mwanya ni mwambiriria wira biashara ward kana no gweterera mwetereire biashara ward wira ni urathi na mbere ta kuria gugwitwo Watalam Road ni guthondekwo irathondekwo Embassy Road no irathondekwo thoko ya Ruiru ni gwakwo irakwo na maundu mangi maingi basari ni tuheanite turaheanire wiki ino forms andu maihurie moke tumahe. Yes gatho cia mwanya muthuriti Fantas Thuku. Yes kwero atia na mwaka mweru ni mwega na jabe jokie gatho tondu wa kunyitwo geni Kameme TV na jokie gatho kuri mwiroreri wothe wa Kameme TV Kenya yothe handu ya ruma ona ja bururi wa Kenya uguo ndetwo ni rito ria kwa Fantas Thuku ngacokia gatho mwaka mweru ni mwega. Yes kuma thirikari njeru eigire thiini wa wathani muno makiria tukimurika governors maikarite kuo kwa ihinda odomwe na MCAs tondu turamurika muno thirikari cia matura ni rona ta makoretwo kwa ihinda riu ta muingi wiganire ni tondu uria makoretwo magitwarithia na mbere utongoria. No jabe jarie kana gwete kana ngihoya ihoya kuri mutongoria kana kuri atongoria othe haria twaheire kura ari munini kana munene kugia na uhoro wa kwinyihia ona kwendana ona gwathikanira tondu kungikorwo hatari na uhoro wa kunyiha mundu uri ukorwo kiumia kwa hingo teno ni mundu gwitwa Njiku tondu ciraniro iria ciothe cirirwo aikia akura ni gukorwo citakinyarikikite na miaka 5 ithiaga na ihenya na igathira na ringi gukorwo ciraniro iria wa Njiku erirwo itari irahinga. Uguo hakwa ngiari uhoro wa kindu gitagwo kunyiha na ngioya kindu gitagwo mbica njega ta bururi wa Kenya kana mutongoria witu wa bururi na munini wake mbica iria makoretwo magitwonia ya kunyiha mutongoria wa bururi ona munini wake makoretwo makithania wira na undu wa kwendana na kuiguithania ona kwenyihaniria uria kigo kia Ngai kiugaga humble yourself at the mighty hand of the Lord shall lift you up. Lazima watu wanyenyekee ili kazi katika nigetha wira thiini wa bururi wa Kenya ukorwo ugikinyanirikika ciraniro iria wa Njiku erirwo ikorwo igithie na mbere na ti ati ona mutongoria wa bururi na munini wake ati matukorwo na maundu mangiumaniriria no matimarutaga nja ya andu aria angi. Uguo ngenda kuga ati ni harabatarikana mundu akorwo kimenya hena mundu na hena maitho marorete mundu kana mundu andu aria twaheire kiria kindu gigutwo kura na thieta wa Njiku ni turabatara kuona maundu maria twerirwo magikinyanira. Thengio muno makiria na tugiuka tuke hariwe muheshimiwa riu tondu ni inywe turakihutia muno makiria mukuria thiini wa county na niki korwo tugithie na mbere thiini wa utongoria wa county ni tondu ni tuiguite haha na haha okorwo ni governor ni marakunyana na munini wake acha ikuhe mundu gwetwo igathe ni arakorirwo resign na roigara okorwo agithie na mbere niki kirathie na mbere thiini wa utongoria wa county is ni wega turi othe tumenye ati atongoria aria thure ni hindi marathurirwo na me office-ini mieri 3 kanena na andu ria marutithania wira no nginya hakorwo na tuthina tunini na thiini wa itisi twathurirwo ni wa Njiku kindu kiria kirwagirwo gitagwo power niyo iragia andu othe
thĩinĩ wa MCAs tarĩu ta Murang'a kũra igua gũkĩrwo kĩrĩa kĩoragio nĩ ũtongoria kĩa no gũ control bunge no gũ control assembly tarĩu gũkũ gwĩciria ona waigua Nairobi na gaũndũ ga power no gwĩko no tegwĩka ũguo na ngũnyita ũrĩa mũthuri ũyũ auga andũ menyihanĩrie na marute wĩra me hamwe nigetha Wanjikũ ahote kũrutĩrwo wĩra ta ithuĩ Kiambu County nĩ twotete gũkorwo na MCAs aitũ tũkĩrutithania wĩra wega na makarutithania wĩra wega na governor nĩguo gwitũ Kiambu tũraruta wĩra wega biũ na maũndũ mothe nĩ marathiĩ wega na wengĩigua kamũhu kanini tũnini tũtiagaga no gũtirĩ na thĩna mũnene wĩkwo yes na wega tukĩmũrĩka Fantas tukĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mheshimiwa ũrĩa aroiga kĩrĩa ikoretwo mũno gĩkĩrũirwo nĩ mahinya no andũ aya nĩ marĩ na gatiba ya matongoragia o eri nĩ marĩ na ũiguano ũrĩa wa matongoragia na agĩkorwo ndĩ mũnini waku nĩ twarĩ na mĩario niĩ ngũkorwo ngĩnyitĩrĩra hana na hana ũratarĩria kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ thaa ici rĩu ihinda inini ũũ nĩ mambia gũkorwo makĩorotana kana magĩikanĩria moko ngĩkĩra hinya kana ndiuga mkono ũcio kiugo kĩario nĩ mheshimiwa ũroigie power tarĩu ngĩrora wĩra wa MCA nĩ oversight mbeca cia mũingĩ nigetha ikorwo ikĩhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no tigũtuĩka atĩ MCA nĩoya kĩoneki kana nĩ akorwo we mwene nĩ arenda kũruta wĩra wa county nawe athurĩtwo arĩ wa kũrutĩra kana oversight wĩra wa mũingĩ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrutĩrwo kana mũingĩ ũrĩa ũrarutĩrwo wĩra ona kana mbeca cia mũingĩ ũrĩa ikũhũthĩka manifesto ya governor no yage gũtwarana na mũndũ gwĩtwo MCA tondũ maũndũ marĩa governor arenda gwĩka timo MCA arenda gwĩka atĩa no mage gũtwarana tondũ rĩngĩ kĩoneki kĩrĩa governor enakĩo no gĩkorwo kĩrĩ kĩnene mũno tondũ ena ingĩ na kĩoneki ya county kĩrĩa niĩ hakwa ingiuga atĩ nĩgetha thĩna ũyũ ũkorwo ũgĩthira kĩa mbere no ũhoro wa kũnyiha na tukorwo tukimenya ati kioneki gya county gikorwo ikuitwo ni governor tumunyitĩrĩre na MCA ona deputy governor agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩsupport kioneki kĩrĩa kĩna governor not kioneki kĩa MCA gĩsupport ni governor na noke agĩsupport kĩrĩa ena kĩo thĩinĩ wa ward no ndangĩsupport governor ndangĩsupport kioneki kĩa MCA ati governor MCA arona kioneki ya county tarĩu ngĩrora andũ arĩa maraumĩte thĩinĩ wa county ya Murang'a ona kũrĩa mokira gũcemania tukĩna mheshimiwa aha mwarehete mũcemanio thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo county ona ti county yao Kiambu nĩ mokĩte thĩinĩ wa county ya Kiambu ũguo nĩ harabatarĩkana ũhoro agĩkorwo mũtikũnyitana mũiguane na mũiguithanĩrie kwanyu nĩ hagũbatara ũhoro wa kũiguana na ũhoro wa kũnyiha na kĩoneki agĩkorwo mũndũ nĩ agũkorwo akiuma Murang'a kare kĩoneki Kiambu na yũ nĩ korwo nĩ kwa nĩ gwakana mwaki mahorerio mwaki kwao ri tigũcera magĩcerete na in addition ndĩmuongerere hanini nĩ wega kuga atĩ nĩ tũrahĩtĩrio nĩ watho witũ wa bũrũri wa Kenya tondũ watho wa counties ndũkoragwo ũhete mũndũ ũtarĩrie wega wĩra wa mũtongoria fulani nĩ ũrĩkũ kwa mũhano deputy governor ndarĩ wĩra thĩinĩ wa katiba na nĩkĩo na deputy governors mena thĩna na governors arĩa mekuo na thĩinĩ wa katiba deputy governor nĩ ta maiganaine na personal assistant wa governor na tarĩu ta gũkũ Nairobi deputy governor resign-ire watho nduonanĩtie wega after a resign nĩkĩ kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ndũrĩ clear ũguo watho ũcio nĩ wagĩrĩirwo senators na senate itũ maũthondeke mũndũ wothe erwo wĩra wake nĩ ũrĩkũ na kwĩna thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa counties ũguo rauga na nĩ ũkũthiĩ ũkĩigua rĩu MCAs nao na mwananchi nĩ maragucania tondũ mwananchi akoragwo etereire MCA ta niĩ rĩu njake bara thondeke thibitarĩ thondeke kĩ no nayo katiba ndĩnjĩtĩkĩrĩtie gwĩka maendeleo ona mamwe niĩ wĩra wakwa nĩ kũrora ũrĩa thirikari ĩraruta wĩra rĩu andũ makwenda mathomithio na bado katiba ĩigwo raini na hau nĩ rĩngĩ no ũtũteithie nĩ tondũ
Hideria mwarugama na kiama taru ngemurika Kiambu mwarugama na kiama kia Jubilee na governor nake na kiama kia Jubilee na munini wake ni hari miario iria ikoragwo ikiiganirwo hau gatagati ka aya eri kiurikia kwa natiriri tondu okoro ni ta governor waku wa Itito ni hari miario iria mari na Nyoroko ni ta Son kwa miario iria mari na Igathe niki githiaga na mbere ukona thutha wa kahinda kanini ni mambia kuorota na wene okoro ti kururukana nĩngwenda gũcokia njuge mĩario yothe yaraio hĩndĩ ya campaign tio ĩhanĩkaga thĩinĩ wa ofici waingĩra ofici ũtongoragio nĩ watho na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kana watho kana mũiguithanĩrio kana agreement ona ĩmwe ĩthiaga mũgarũ na watho ona mũngĩiguithania inyuĩ mwĩ principles atĩ ta rĩu gwitũ for example Dr. Nyoro na baba yao the principles marieri maingira thĩinĩ wa office umwe ni governor na umwe ni deputy governor uguo rĩu watho nĩguo ndakwĩra thĩna wa witũ wothe ni watho ũrĩa wĩkuo tugucoka hau reke twambe rĩngĩ bwana thukwagĩria gũtũtarĩria igũrũ rĩgiĩ Wanjiku kĩrĩa arenda nĩ motungata mega Wanjiku kĩrĩa arenda nĩ motungata mega na Wanjiku wa rĩu ti ũrĩa ũrarĩ kuo tene Nironire ta ma MCA maria omothe marari kuo ma MCA makiria ngiri ĩmwe matina coka wĩra tondu Wanjiku tha ici ti Wanjiku ri uguo MCA ona mundu gwitwo MP ona governor ona senate mundu gwitwo Wanjiku maitho make maroreire mundu uria uhetwo wĩra tondu Wanjiku tha ici ni ohigire ni amenyire wĩra MCA ni uriku wĩra MP ni uriku wĩra senator ni uriku wĩra governor ni uriku uguo araikara arorete ciraniro iria mundu gwitwo uria aheire kura aguthi kurangira na kugitira na gutigirira mawira maria mothe mari thiini wa ward mari thiini wa county mari thiini wa constituency ni matuika magukinyanira Wanjiku kinyuki kota kumukenia na ni hingo njega ya andu makorwo mari thiini wa ngwataniro manyitane mari othe MCA MP ona mundu gwitwo ona governor marute wira tondu hindi ya meka campaign mari thiini wa urumwe nimeragira Wanjiku ciraniro iria irabatarikana umuthi iria Wanjiku eroreire muthenya wa umuthi korwo ikihinga ni wikundu uguo mheshimiwa arauga wikundu gutari kurakwo barabara nginya tha ici na ringi wikundu nginya gutari thitima micii mingi ndiri na thitima kuringana na watho na kuringana na wĩra ũrĩa ũheanĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ũguo ndenda kuga atĩrĩrĩ no ũkorwo kũrĩ na ũgwati mũnene mũno ũhoro wa kwaga gũkinyanĩrĩkĩka gwa ciranĩro iria Wanjiku erĩirwo na ũhoro wa kwaga gũsupport kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ na mũtongoria wa bũrũri kuma kĩambĩrĩria nĩ tondũ haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo MCA MP manyitane mekituki kindu kimwe nigetha mahote kuhingia ciraniro na mahote kuhingiria Wanjiku ciraniro ona iria ciranirwo ni mutongoria wa bururi thagio tukinikiriria mheshimiwa ni miario kuma kuri Wanjiku kiria re Wanjiku arenda ni motungata mamukinyire atukinikiriria ndugamano ino ikoretwe ikihutia utongoria hari iguru ndona te guthie affect ginya kioneki kiria kina president thini wa ikina ria kiria mwisho ni tondu andu othe kana mundu othe kiamaine kia Jubilee ni akuite kioneki kiria kina president no bare no yambiriria ukorwe kigira ndukona ta kioneki giki ukorwe githara kwagia na bara ni gigutharaga tondu ona president ekona kioneki kinene atia andu aria methe wake nio ma implement kioneki kiu uguo bara ni ndeuga no nginya cithire nigetha wira uhite kurutika president ndakinyagira Wanjiku ruiro mundu uria ukinyagira ruiro ni ithuĩ twĩ crowd riu president ithuĩ twagia na bara andu president ndekota gututeithia no ngiuge ni tona ni kuruta wira na ni twina mwihoko munene muno kwa Njogu arathondeka ministers cabinet yake nithuĩ ni gutwikirira andu ega piu mekota wira na muingi kwa nja wa ruiro ni uranegena muno ni marauga minister uracokirio James Macharia maragwa kuringana na mitino ire koretwo kuya bara thiini wa barabara citu gucokia Macharia nita gucokia mitino iyo naguo makahoya president ucio no ambe ahuruke akahuruke na andu aria angi nigetha bara citu cithie wega na ngirikia njugire andu aitu a biashara ward uhoro ndemere turi hamwe no turaruta wira na happy new year yes gatho cia mwanya twekiwe gukia muthia Thengio gicokia ngatho ngiuga ati mutongoria bururi haria hothe uri kana haria ukuonera kana warikia gukinya
tukuhoire na nä twetereire å tå he andå arä a makutithania wä ra nao maminista merå na nä tåragå support na mahoya å tå thurä re arä a wä thurä ire we mwene arä a mekåhota gå support kä oneki gä aku na nä tå gå kena na nä tå kenete nä arä a tå thurä ire na arä a othe matana perform wega ndå gä tä kä re gå macokia wä ra nä getha tå korwo tå rä na nä togwo fantasy kwati Madonai. God bless you. God bless Kenya. Thegio muno makire ni tondu wa mahinda manyu ni guka kwaranithia na ithue na gukorwo rigi tukenda gutambia tungatayo binya kuri Wanjiku hau ni tukorwo tugikinya muthia ndereti twa muthenya umuthi twambe twikiriro hanini turacokereria ni tondu nake kijana gusagusa gathwanyitu esheba na nigetha akora giuka gutumenyithio ciana cia tumi ikoretwo ikigereka ge sport hamwe na Man City uria kinukitio turacokereria